Ithuĩ tũrĩ ta Gĩkũyũ-rĩ, ithuĩ tũrĩ ta Gĩkũyũ ithuĩ-rĩ, nĩ tũrĩ atĩrĩrĩ, mũirĩtu-rĩ nĩagũragwo. Mũirĩtu nĩagũragwo kuma kwao. Ti tondũ thogora wake nĩũringaine na wa mbũri, no nĩ njĩra ya appreciation. Kũrĩ ye na mũirĩtu ũrĩkũ? Mũirĩtu ũyũ. Angĩkorwo maũndũ makataga cross Gĩkũyũ o hakuhĩ yothe. Ndigwĩciria nĩ harĩa Gĩkũyũ metĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ, no nĩ harĩ ũmwe mũtungatĩri wĩna haha kabuku ũroigire atĩ ndangĩtĩkĩra gũkũrania indo na mũtumia wake. Akwenda atĩa mũtungatĩri? Thogora wa mũka warĩhirwo nĩ Jesũ through kwambwo. Age gũtwara kanyamũ. Andũ Jesũ ambirwo arute rũracio. Jesũ akiuga nĩ atũrĩra thirĩ. Tema kĩhuta. Rĩu thakame yake nĩyo yatuĩka nginya njohi ya njũrio. Tena yatuĩka kĩara. Bana. Thakame ya mũrũ wa mũndũ-rĩ, ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩrũgama ĩtuĩke atĩ nĩyo yatinia kĩande. Kĩande gĩtingĩtinĩka bana. No rĩrĩ, ũcio nĩ ũhoro mwanya. No rĩrĩ, nja wa mawĩtĩkio maitũ ta Gĩkũyũ ithuothe-rĩ, nĩ kũrĩ mawĩtĩkio ma kĩmĩhĩrĩga. Mĩhĩrĩga. Na ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, ndĩabatiĩ gwĩtagwo mĩhĩrĩga, yabatiĩ gwĩtagwo mĩhĩrĩgo. Mĩhĩrĩgo. Ũrĩa kugaga atĩ ndĩ wa mũhĩrĩga nanana. Mabataire kuga ndĩ wa mũhĩrĩgo nanana. It still makes sense. Mũthuri ũranjĩraga ũguo. It still makes sense. Tondũ mũhĩrĩga-rĩ, mũhĩrĩga might mean a gate. Mũhĩrĩgo-rĩ might mean the closing of that gate. Mũhĩrĩga-rĩ no ũtuĩke ta ndienda gũgĩta kĩhingo, tondũ kĩu kĩhingo nĩ kĩrĩ na meaning ĩngĩ. Ya tarĩu ingĩkũgiria muonane na mũndũ ũgwĩtwo Gordon-rĩ, kana mwanake ũyũ-rĩ, gĩtaũ-rĩ, no njuge no wĩthire ndekĩra kĩhingo, so ndirenda kũhũthĩra kĩhingo ta ũguo. No tũkiuga mũhĩrĩga-rĩ na thome-rĩ nĩ irathi gũkuhanĩrĩria ũguo. So no ciĩtwo mũhĩrĩga. Kauna ũcio nĩ ũhoro mwanya. No nĩ atĩrĩrĩ, o andũ-rĩ marĩ mawĩtĩkio ma kwao mĩciĩ. Tarĩu kũrĩ andũ, tarĩu ithuĩ, ndiũĩ kana kwanyu noguo, tarĩu ithuĩ tũtirutaga magongona na atumia mena ihu. Noguo na ithuĩ. Kwanyu nĩ mũrutaga magongona? Ndangĩrutĩrwo igongona na arĩ mũritũ atĩ wathi gũtinia kĩande kana wathi kũmũgũra. Na hĩndĩ ĩyo-rĩ, mami augaga atĩrĩrĩ, akĩenda kuga ihu, auga ena njoka ng'eni. Njoka ng'eni nĩ karĩ kanyinyi, tondũ ningĩ ndangĩgĩkorwo akirie kuohoka. Na mamu wanyu arauga njoka ng'eni. Ĩyo nĩmenyerire mwĩrĩ rĩu. Rĩu-rĩ, for that reason, ona nginya tũtanarika thĩinĩ wa ihiko ici tũrarika thĩinĩ wa cio-rĩ, nĩ tũbataire kwamba kũgĩa na a basic understanding ya andũ aya maikaraga atĩa. No rĩrĩ njũgũna mekaga atĩa. Atĩrĩrĩ, tondũ ndũngĩtunyũkithia andũ arĩa metĩkĩtie. Nĩ wahikia mũirĩtu kuma rĩrĩ, kuma Gĩthumo. Wanyita na we nĩ mũiguanĩra ũhoro wa culture ciao, na mũirĩtu ũcio akwĩra atĩrĩrĩ ona ndagũcienda. Andũ ao nĩ magĩrĩire gũka gũgũthingĩrĩria we. Andũ ao nĩ magĩrĩire gũgũthingĩrĩria we wende culture ciao, na we na mũtumia nĩ mũiguanĩire we mũtigũcienda. Mena kawĩyathi kanini over you, ya gũkũforce kana ga gũkũrequest mwĩke ũguo, ga gũkũrequest. Yes, no tugũthingĩrĩria. Ĩndũ agĩrĩire gũthingĩrĩria. Ta rĩu rĩ, let's take gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Nĩguo we ũhigo irĩagwo nĩa na tũirĩtu. Mũthuri angiuma na kũguo mwĩrĩ atĩrĩ, Karwĩmbo, ici higo-rĩ, ici rĩao nĩ tũirĩtu. Mwĩre ngũrĩako. Tigana niĩ. Tie ũtinda ũkĩhũra iboko atĩ ũkĩndunyaga ũnyitĩire raũ atĩ ndarĩa higo anga nĩ ngwĩka atĩa. Let him learn the lesson through other means, no tiwe gũtuĩka atĩ nĩ ũramũforce. Aca, niĩ ndikuona kwagĩrĩire. Ngingo ĩrĩagwo nĩa? Nĩ ihĩ. Mũthuri angiuma ona kũ ũmwĩre atige kũrĩa ngingo-rĩ, akwĩre nĩ wa kũrĩa-rĩ, tia kũmwĩra nĩ atuĩka kĩhĩ. Aca, ũmũthĩ he kamũri
kaburi ga Gikuyu. Gikuyu ri. Gweta kujuguna. Kandi muthuri ngomenya. Muno. Gikuyu ri aiteru. Uria wa. Eta Gikuyu. Uria wari na muthigi. Eta kujuguna wa irimu. Otawe. Otani. Ujuguna Gikuyu ri. Umuthiri. Mathai ni matha mundu athenya tha 5 ri. O hau varaini ri ndaigu hage gaskafukani afuka hwererekera na fuda ya rogama for ihinda iraya ukira ria gwiciragiria ndacuthia ndamiona ria keri fuda yuma na gakari na gakari na ina mahuti ndathi gucuthia ri wakanyeuga atiriri kau gatingiukira ndamuri keha ajira ikaria orota handu itarona ndaumira farage ndaruthire ndona gaburio hau kare kaini utumaguru Arere Gikuyu kwagĩa na mutino wa bunda na mburi ithuĩ rĩ Gikuyu rĩ mwene mburi rĩ mwene bunda rĩ akĩrĩ wa itũra ritũ Gikuyu wa itũra ritũ na nĩ a nyũmba nene koguo rĩ mbara ĩno ndĩka atĩa ndĩrwo bunda ciainũkia mahuti kaburi gatigara oha ni kaunikiru kuguru haha thi wa iru kaunikiire hau fefere kaunikita feferi kari bari na nikaona kakiuma thakame ironekera umira hakuhi na gutu akauma karingia na kama Gikuyu atiriri anaona thakame ino undu ija murangi gatingie guthangi tondu ni pinkish uguo ni oxygenated iroima ngoro ni mukiha-ini wa ngoro handu ha guthie to the rest of the body ri ikanjeria gwika atia kuma ni internal bleeding ndera Gikuyu atiriri kanyamu muthuri ri handu hatukirio ni mangu ri nyamu ya gukua ri ni gato ni gaturwo Gikuyu ri ndakigana kuria matui marigu onehu kanyamu ri twagituga tukaria kibandi Gikuyu ndamwira atirira ni ui riu nginya hau twakinya ri muthuri ri nie nikwenda guthie ki wira nguthie mihango muthuri riu ri gireti wega ni ukiba ubange Gikuyu ri kaburi kau ri tukarutanĩtie ri tukarutĩte kiundutho riu kuma ngingo ri o guikuru koguo na mungurunguru uyu ri hakuhi o mutongo eri nie mungurunguru wothe ndeka atia ni ndiroka Inooro shesheni hakuhi nawe.